Nĩ tũcereire rũcinĩ rũrũ na no wega tũkĩmũhe kanya gaka arĩ wa mbere nĩgetha tũgeithie na twĩre kũrĩa macinani ũrĩa gũikaire. Mwacimo kwero te wĩ mwega? Gatonye thengio mũno, ndĩ mwega mũno, ndauga nĩ thengio nĩ kũnjĩta baratha mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo taranĩrie na Gĩkũyũ aitũ na andũ aitũ a Mount Kenya. Mwena wa Naikuru gũtirĩ na gathĩna, no tũrathio wega kuma kũrĩa mwena wa Girigiri na Naikuru yothe. Mũgũnda wa Ndabibi no tũrarũĩra andũ aitũ macokerio, tondũ gũtingĩkorwo mũndũ akorwo president thaa ici na athi kwĩgwatĩra mũgũnda kũrĩa athuri mũndũ wĩna mĩaka 90 augaga mũgũnda nĩ wake, na mũthuri ũcio athiaga akoma nyũmba akagĩrwo ningĩ agacokio thĩinĩ. Nĩmuonire MCA wao Jane nginya agĩkithia mũcango mũthuri ũcio wĩna mĩaka 90 arutwo thĩinĩ. Mũgũnda ũcio no tũrarũĩra na nĩ ũrarũĩrwo he mũndũ ugĩte mũgũnda ũcio ruto ndegũthiĩ naguo etagwo Jimmy Wanjigi. Augĩte Jimmy Wanjigi augĩte kaba indo ciake ithirĩre hau ciothe no a make sure andũ a Naivasha mati mũgũnda ũcio wao ndũnathiĩ. Njoke njuge Mr. Gatonye hĩndĩ Ngai akinyire handũ akĩra Musa ehera. Ni andũ arĩkũ? Ni andũ aya, tondũ andũ acio nĩ matũrĩkĩte mũno. Andũ acio Ngai amaheaga mana makagũtũtiriaga mana, akamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Kama rĩu nĩ ũrimũ ũrĩkũ Ngai ũreka? Gĩtugĩ kĩa mwaki handũ kila mũndũ one mũndũ toci yake. Ngai nginya andũ akĩra Musa hera andũ a ndĩmanine, na nĩguo ngwĩciria harĩa Gĩkũyũ gĩkinyĩte thaa ici. He handũ Ngai akinyire akĩra Uhuru hera. Andũ aya nguoni ũrĩa ngũmeka nguoni-inĩ rĩa andũ aya biũ nĩ gũtũrĩka atĩ Uhuru athondekagĩra andũ aya bara Gatonye. Ahathi kũmera andũ mũthondekeire bara cia kũingĩra kwanyu akerwo mĩkũnje mĩikie mũhuko twarĩra mami wanyu. Rĩmwe twathire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thiba kwĩrwo andũ acio ũrĩa mathondekeirwo damu na ĩngĩmateithia gũkũragia mũcere year in year out, tondũ hĩndĩ ĩyo mũcere wakenetwo atĩ mũcere wothe wa Mwea ũrĩthia kwa institution cia thirikari. Andũ acio maugire nginya maĩ matirĩaga. Maugire maĩ matirĩaga. Rĩu niĩ Gĩkũyũ aitũ thaa ici ũguo nĩrauga oi nĩ tũgũthira Uhuru enako. Ndĩraigua he amwe marathiĩte kwa Uhuru ndiũkana makanamahe nĩ mũthuri ũmwe aranjĩraga makĩũria Uhuru rĩu agĩtũtigire atĩa. Ona ndũkiumia ona thaa ici ũgĩtwĩre tũrore nako tafadhali. Ona ndũgĩtũme mũndũ ũrĩa aiguaga gĩtonga gĩake mũraika ndũtũme mũndũ kũrĩa andũ aitũ nĩ megũthira. Uramerire ndamũreheire BBI ya one man one vote one shake. Mũkĩnjĩra ndorĩ rĩu mami witũ ngĩmũrehera mũthuri niĩ ndamũthimĩte ngona atarĩ maũndũ maingĩ angĩhota kũmũtwara wega. Mũkĩnjĩra ndorĩ maitũ nĩkĩ kĩngĩ mũrenda naniĩ? Na ngakena tondũ nĩ ndĩraiguire Gachagua acinũrwo nĩ Oscar Sudi. Ũrakena rĩu? Ũndũ ũcio ũrangenirie mũno mũno tondũ Gatonye andũ aya twarũgarũgire. Gatonye tũkĩgeria kwĩra andũ aitũ mwanyita njĩra ya ithirĩro. Haha andũ aitũ mũtikaumĩra mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru. Gatonye tũtigĩte nginya second term, mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru. Na nderire andũ ũguo muona Uhuru gacĩra karĩa atwarwo ũrĩa ũgacoka na nĩwe Gachagua no kwaga atwarwo. Wona andĩ nyoro makĩrũgarũga andũ aitũ ndiramĩaka nĩ kũhingĩka twahingĩkire hakiri kana Gacĩra tuonere irio, tondũ onako Gachagua arĩkanio nake onako no komegũcoka. The divide and rule that is happening in the mountain. Ngai ateithie mũno tukaumĩra ũthamaki ũyũ wa Ruto tweza community, because tukauma twĩ counties. Ndĩrerire andũ Baruhia nĩ kũnyakwo. Tigo ũmonaga atĩ Baruhia gwĩcia Bungoma gwĩcia Vihiga gwĩcia Ndũ na kila mũndũ kwĩtwo kingpin twao. Hau nĩho Mount Kenya tũrorete. Mũrang'a ũkonaga king power karetwo Ndĩndĩ, Nyĩrĩ gũkona kingpin wao aretwo Gachagua, Kĩrĩnyaga kwĩra kingpin wao rĩu wa Ngũa Makeri wa igũrũ, Mĩrũ gũkona wao gũtirĩ handũ ũtegũkona kingpin. Nothe nĩ haro gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũguo marerwana, tondũ othe mũndũ arahũrĩrwo thimũ niwe ũyũ niwe horera nĩ kũnina ndĩranina niwe horera. Rĩu nĩ Kĩonjũri arerĩirwo rĩu niwe aya othe hatirĩ ndokire kuona hatirĩ mũndũ haha. Rĩu Kĩonjũri niwe, rĩu Kĩonjũri abĩrĩrĩkĩte ndaranyitĩka nĩtagĩbĩrĩrĩki araira biririta. Ndakwĩra andũ aitũ mwe kũhingũra maitho na nĩ mũkauga ma nĩ mweragwo. Ndikwenda kwenderea mũno. Thank you. Nĩ twaigua ngeithi ciaku Mheshimiwa. Kĩtũgeithio nĩ Mheshimiwa maitho ma bũrũri Mheshimiwa Ikonya. Thank you bwana Gatonye. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũtũhe mweke ũngi wa gũkorwo twĩ kameme-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ
nigetha tuyurie na tuyuranie maundu maria me bururi-ini na maundu maria makorete andu itu nigetha tumenye muno twago complain na guteta ta Mheshimiwa Majuis ta turanie solution itu niki tanu that is the most important thing juga amukira ngeithi kuma kure gwitu Kiambu no geithitire muthuri tagwo Richard kana itho wa Mwai mena mwarimu Njane he muthuri munataga kwa muno urandumite na njire baratha pole he mundu ranjirite kindu kiria ngihota gwikira baratha no amaheire mai ma kunywa tondu etu mai athondekaga twitagwo Imara Springs mai tagwo Imara Springs muthuri tagwo Road Mara wa hari aria vai nä ndä rariganä guthie kumoya kana nä nahota guthie kumoya koguo nä goka na muhingo wenji koguo mutikaigue må gä kä rwo he maä ndä anengere tå menye tigå kä rä a ngä rä te ngamakinyia wa gå kana må tå kå nyue eka ndä gwä two Samuel Kuria wa Ndung'u nä wa kå rä a kwanyu gä kå yå nä må tongoria wa yuthi woma kå rä a kwanyu gä kå yå nä monaka wä hotengeragio rä icång'wa wä ho twaragwo rä icång'wa igoti-inä kerwo atä ang'aria må rumire nä ekire atä ndagakorwo Kuria Kuria wa kä kå yå nä ageithia baratha må no geithia Mheshimiwa Joel Munyua andå acio othe nä mageithĩtie baratha njuge maundu merĩ mũno ma bata maitho ma bũrũri mahotete kuona kiumia kĩu ũmũthĩ nĩ mweri 29 nĩ Wednesday mweri wa gatano that is in May nĩ ngwenda tũkorania kĩũria gĩkĩ kĩrĩa ndĩrenda gũkũ address haha 1 month from today that is 29th of June na andũ manyite ũguo wega ndaiga haha within 1 month ndakero tũraria nawe haha Gatonye counties cira thĩna mũingĩ mũno tondu he undu umwe twerirwo ni thirikari ino ati riria thirikari ino ikainjira empower gutire hingo ingi tene county igacererwo ni kuheo mugao wao wa mweri oro mweri county ndagikero turaria nawe mweri wayo wa kana county si mweri wacio wa kana mbeca iria merigite no kuma February matire manengerwo mbeca ona iriku ni kindu gigutwo county government ni kindu gigutwo national government koguo exchequer ciothe iria national government inengeraga counties for the last 4 months na county ingi mieri 5 matinengeretwo uguo ni kuga ati ndi tugucoka gacaiko karia tuaragio horo wako na ngwendaga gu castigate andu aria metagwo abunge na senators tondu thaa ici ndunjigua makiaria ndunjigua senator wa Kiambu na bunge ya Kiambu makiuga national government iririzi mbeca cia Kiambu nigetha kugia na ukuria na kindu kiria giabatara kurihwo kirihwo metereire thutha wa mweri umwe niho ngwenda gukwira kuma mweri 29 next month ni ukaigua makiuga atiriri wa matangi ni aracokirie mbeca ni ukaigua ukirwo Kang'ata ni aracokirie mbia ni ukaigua ukirwo governor uria ungi ni aracokirie mbeca whereas national government yageta ku release mbeca no ria ikaga ni atiriri yetagirira ndagika ya muthia na ndu itu munyite haha yetira ndeka ya muthia ongikorwo o mweri munengeragwo bilioni 1 mukanengerwo bilioni 5 ci hamwe kana bilioni 4 ci hamwe munengerwo kuri umuthi na mathabu ma thirikari marahingwo rucio no ririkana kindu giothe county irihaga na kindu gitagwo IFMIS ni system ni machine kugo bururi mugimo ugakorwo machine-ini ukienda kuriha indo uguo oko uma na indo 500 kwenda kuriha wekira kanyamu kamwe kwenda kuriha gathiururukaga ta muthenya mugima gaikari hakanyamu kamwe kugo gacoka kaigua atiriri rucio hwaini ati county ya Kiambu ndiracokirie bilioni 4 ndati mahitia ma governor ni mahitia ma national government in fact kire kana ni mubango nigetha ni mubango itikahuthike tondu cigocoka cicoke CRF account riu koguo thirikari ke maundu maria manji kwenda gwikara ku mbere but you see ona nikiracokia ngatho tondu county ta Kiambu tondu nihotete gukorwo kindu gitagwo own source revenue ikirogota mbeca wega ona tikahingo kuragio horo wa mbura andu angi matuika exempt na ki andu kurahuthio horo wa mirogotere ya mbeca Kiambu is doing well and Murang'a I also believe is doing well koguo umenye no kaigua MPs na senator makiuga governor ni maracokirie mbia no thaa ici county ifatanitie mbeca matingikorwo ho gutindikiriria thirikari kumera atiriri nengerai county mbeca nigetha tutikanakinya haria ndeka ya muthia haria tuga atiri contractor matinarihwo andu matinarihwo mbeca iro iracoko tigucoki utire mundu wina mutwe mwega ungio ya mbeca acokie tondu maundu mekuo maingi magwika ni thirikari itindikagiriria andu igakunengera mbeca muthenya wa muthia riria ramenya ndungihota gwika atia ndungihota kuriha that is number 1 wa keri twina bara ino twinayo ya kindu gigwitwo uhoro wa mira na ndi mithikiririe na ngaigua uria kurathii na mbere na ni ngijuria Gatonye uria kurathii na mbere ni kindu gitagwo economic sabotage andu akire mageke Mount Kenya ni marenda guthindikiririo handu heho ati ithui kindu gitagwo ki uchumi tutigirwo maundu maria mothe matwigi haria turutaga uboco witu ni hahatiririo na tondu ndamenya hitota kwaria horo cia njira njara no gwenda ukagweta kundu kanini as part of my opening statement
indo ciothe ithukagia andu. In fact ungikorwo ni uthikiri ni uwi thina wa Mombatha na coast hingo turegete kuonio ni nakada thina wa drugs. Thina uria tuonirio munene muno kuria Mombatha ni kindu gitagwo heroin, ni kindu gitagwo cocaine, ni dawa icio. In fact reke ngwire meth na andu aria moe horo wa andu maiga ati mundu ni athi kuruta roko anga ni uranyuita muno wenda kuruta roko in fact acio kuu no kono barutire ru na muguka niguo muhuthu biu thiini wa dawa iria mekaga atia matumagira. Gwire undu umwe gutire kindu andu gitaru kiu ni mekwenda mathure tondu gutire kindu gitathukagia andu. Indo iria ciothe cimaga guku gwitu Gikuyu-ini ni tuthu tumatwaragira iria, tumatwaragira mboga, tumatwaragira waru, tumaririkanie na waru ngiria muno cholesterol ni uraga mundu. Iyo kwa gukuma mathure okorwo ni indo citu matekwenda mathure matikwenda cio. Ona iria ni riri cholesterol na ni uraga andu. Togo tura ati no muguka witu rathi gwika atia kumuraga indo ciothe marutana guku gicigo giki. Makimenya indo ni nyingi thukagia andu. Riu okorwo matikwenda indo imwe ona mboga no iguite ndwanyita ona iria riri cholesterol no rikurage. Koguo muthure mumenye economic sabotage mukorwo mukimenya undu umwe mukorwo mukimenya mwitikire ati ona muguka ucio turari horo waguo experts maratwira ungiuria na githimi. Okay. Aya, actually hau ni tuguka ni tugoyoria kana statement hiyo ya Mheshimiwa wa Ikonya hihi no korwo na andu mena woni tofauti koguo ni gukorwo ngibikiria baratha no gatombe tugeithio kuma kuria Murang'a ni Mheshimiwa Joshua. Thank you muno bwana Gatonye na ngegeithie Mheshimiwa wenzangu baratha na athikiririe itwothe ora maratuthikiriria na njuge ni ndacokia ngatho kinya ndu wa gukorwo guku rucino umuthi twakira mwathani ni wega ni ndu wa kiheo kia moyo kunjitikiria na ndagika nini muno nigetha tukiingire ndereti-ini nyambe nguhe ngeithi cia mutungatiri witagwo Ken Maina akorwo kuria pale cia Kiangwasi kuria Gaturi na no board member wa Women Enterprise Fund na communication office ya Bishop wa Mount Kenya Central arugamirire andu othe haria Hajogu na aria othe matuthikiria kuma Murang'a Karatu arugamirire na Jesse ya kuria Girogo ni Murang'a town na wa Bianca mutumia ndagia matunda haria Keno na akirugamirire ahuria biashara othe akuria Keno na Sabasaba na Maragwa wakinya Maragwa kuna Maragwa business community ndame mathikiririe muno matongoretio ni Morris Kariuki wa Karanja makigeithike muno unjitikirie na ihenya muno gwetwo tundu twiritu kambere ni gabarabara no itu ya Thika Road ni ukuririkana kwi hindi gwacoretwo kabarabara kale ka rangi mutune na gukerwo ni bathi ciari hagwo cietagwo BRT na karaini kau no kwi mahiga kana concrete ciigitwo kuria gwathorokagwo stage ungithita riu haria Kahawa ungigakinya haha kuingira na Kasarani hau haria twitaga Roisabu ungigakinya haha utari ni uguka wone concrete icio ciatigirwo o barabara na angikorwo muradi ucio no wagithirire tondu no heka mutugo kangikeyumiritie makiria muno mathukuru-ini ma muingi ni tondu mathukuru private tutingikingira muno tondu ni investment ya mundu magutwaraga ciana citu tirifo na ni tirifo ciina goro tirifo kinya ate bei aciari matiuragio ithondekagirwo ni board na headmaster kana principal na aciari makoma makikaya muno taru bwana Gatonye no kunjitikiria guhe case in point tondu gwikanya munjikirio communication ya thukuru imwe kinya ndiraigwa gugitheka thukuru imwe wi haria Blue Post witagwo Moi utongoragio na muthuri murata hakwa witagwo Mr. Chege ukona ate twana twa PP1 na PP2 ndahena rio example ati ni turatwarwo tirifo guku Nairobi na tukarehwo na bathi tutwarwo haria Wilson Airport tuingirio hau Bomas tucoka tutwarwo ha Kiambu Road thabari ya mathaa 8 no ukaigwa okana karachanjwo 2,000 na 500 ukeyuria kana ka miaka 5 ri na miaka 6 ri kuma Blue Post ri guka Nairobi mathaa 8 2,000 na 500 togo hakire na kuria ona kono kari ri na tipiza marahayo ni tucips hau na kamucere ri suari ona management cia thukuru na mathukuru ni matige guteka advantage ya aciari no ria guthia bona Gatonye ni ati thukuru icio iko ikomeire aciari undu ati ndungiuria kiuria na kinya ungiuria taru uria munene wa githomo wa sub county ya Gatanga either uria wa ministry kana wa TSC kana uria wa quality assurance magukwira bai murutei ni tukahodeti thutha no rituzongete tukamenya ati ni tondu ni maceraga thukuru na macera thukuru ni magaithagia hendi na oni magaithagio
riu hare hakugeithanio he kindu gicenjanagio na riu nikio matangĩkia niguo nĩ wega tirifo ikibangwo aciari mecirio na matige koba charge gutire ndekana ka PP1 na PP2 kangehũthĩra 2,500 ũngĩtara ciana 200 icio nĩ makĩria ma 500 ira atigĩhũthĩrwo na mathaa 8 swali it doesn't make sense mũciari ahinyĩrĩrio nĩ magoti ahinyĩrĩrio nĩ levies ahinyĩrĩrio nĩ kila kitu ũcoke ũkethukuru na kwa hiyo ndio ũraigua kanyamũ kangĩ karetwo rimedio no njĩra ũkama mũciari rĩu kau nĩko no njĩra ũkama mũciari nĩ wega tũkĩaria tondũ nĩwagwetwo bara rĩ bara ĩno ya kagwo keno gũthiĩ marũa nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ koretwo tondũ yakĩganĩtio maita matatũ reke ninjarie mwena ũrĩa wĩ gwitũ ũrĩa wĩ harĩa kuma keno gũthiĩ harĩa makutano hau ona nĩ ta tuge nĩ ta 90% complete ona gũtuĩka design ũrĩa yakangirwo ta rĩu harĩa keno andũ macomplainaga mũno mbona gatonye ĩyo no barabara ĩrĩa exit ikoragwo ikĩrĩirwo mwena waku wa right sawa mheshimiwa nĩ rathiĩ na mbere bara ĩyo na kahora kanene mũno ndikana mũcaina nĩ kũrĩ barĩa na gatata barabara ndĩarũgamire gatonye mwena ũrĩa rũgamĩte gwĩcia nĩ mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa mwena wa Karati na nĩ makĩrĩ na deputy president gwĩciria nĩ kũriũkio o inyu tondu mwina nyoro yanyu ni rathie na yanyu rakwo nĩ nyoro munyaka nĩ atĩ mheshimiwa Uhuru nĩ akoretwo atengatengeria mwena wa Murang'a ũguo barabara mwena wa koguo kĩũria ndakũria nĩ irakwo tondu oiga Uhuru na Uhuru ndakĩrĩ thirikari wendaga gũkwĩra mbona gatũ nĩ nyonaga tũmĩca-inĩ tũrakĩra kĩrahu mheshimiwa kĩũria kĩhũthũ nĩ irakwo kana ndĩrakwo na nĩho wagera tareke ndirikanie Joshua koguo nĩ arũgamire gaka nĩko kaũndũ karĩa koima ũritũ na Joshua nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ atĩrĩrĩ ũngĩkanorio kana nĩ wĩ ndigiri tiga kwambia gũtarĩrio ũrĩa mateke mahiũ uga ii kana ca nĩ wĩ ndigiri kana ndũmĩũĩ nĩ nyamũ ĩgambaga kĩũndũ nĩ nyamũ ĩgambaga kĩũndũ uga ii barabara nĩ ciarũgamire bwana Gatonye no gũkĩra mheshimiwa Ikonya angĩkorwo nĩ akorwo na anja iria rĩenda tũcokia agakĩnengeraga mbere nĩgetha ndorio kĩũria kagĩcokia aya kaza tũtithia nini mũrĩmi ndĩrenda ndĩrenda gũkorwo wa cumbĩ Vital Animal Health nĩ athondeki na endia mega to a cumbĩ wa mahiũ especially tũraria ũhoro wa mũrĩmi ũrĩa ũkoragwo na ng'ombe ĩno ya iria Vital Animal Health nĩ athondeki a cumbĩ wĩ ngumo wĩtagwo wa Vital Block no yo nĩ cumbĩ wĩna minerals iria mahiũ maku marabatara Vital Block no ũtũmĩre wĩta top up hĩndĩ ĩrĩa we wamba kũhe mahiũ maku cumbĩ wa mũtutu ũyũ Vital Block no onekana na ithimi cia kilo 5 na kilo 10 na ngĩũka no ngũgũtarĩria na nĩ ngũkũnengeria namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũra nĩgetha ũtarĩrio ndeto ĩno yothe ĩno nĩ namba ĩrĩa ũkũhũra gũtarĩ na marĩhi tũgũka nĩgetha tũgeithio nĩ mheshimiwa Ikumaa Mwaura NIBS Technical College Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities muciari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. June intake ni ravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tosherere campus Shitu, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mwareki wa Wonjoria. No gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ igana kĩa indo iria ithondekagĩrwo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ikoragwo thĩinĩ wa indo igana rĩmwe iria itongoretie harĩ kũiyũkio makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Brad Africa ĩrĩa yonanĩtie atĩ indo cia kambuni kuma bũrũri wa South Africa, Nigeria, Zambia na ũtungata wa DSTV hamwe na ndege ya Ethiopian Airline nĩcio ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere. Riboti ĩyo yonanĩtie atĩ indo iria mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ũkoragwo iyũkĩtie makĩria nĩ cia kuma itarũ ingĩ, na indo icio nĩ ta Nike, Adidas, Samsung, Coca-Cola na Apple. Indo cia gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya iranyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana, North America ikanyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana, na kĩo gĩtarũ kĩa Asia gĩkanyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana. Ihinda-inĩ rĩu mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marabatara gatagatĩ ka $70 bilioni 70 kinya $100 bilioni 100 nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũnene wa bengi ya African Development Bank Vincent Nehimire ũrĩa ugĩte tabarĩra icio nĩ ta cia mahinya, maĩ, mabarabara, reri,
icukiro cia mirigo hamwe na utambia wa waya cia ukinyaneria wa uhuthiri wa mitambo ya kiriu. Vincent augite tafarira ici ingikinyanira muingi wa gitaru kia Afrika no hote kwirutira wira makiria urimi, gukinyia indo thoko-ini, kugacirithia uthondeki wa indo hamwe na kunyihia garama ya uthondeki wa indo icio na garama ya uturo. O tafarira icio ingikinyanira no ikorwo ikiguciriria onjoria gitaru-ini giki kia Afrika. Mau nimo mari kiariki-ini kia wonjori ihinda-ini riri, gikwendera wari wonjori-ini waku tawo gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Aya, na mbere kuhura nigetha utarĩrie uhoro wa cumbĩ wa kuma kwa Vital Animal Health na ndakũra moĩkaine nĩ ũndũ wa gũthondeka cumbĩ wĩtagwo Vital, na nĩo magũthondekire cumbĩ wĩtagwo wa Vital Block, na mbere ũngĩhũra gũtarĩ kũrĩhio. Na beno nĩ 20788 20788 baratha nĩ mwageithio nĩ Kansura Njohi ajira mũgeithĩke mũno ekũrĩa Nyandarua ekũrĩa Nyandarua no tũgeithio nĩ Mheshimiwa Gĩkama Mwaura. Gatonya nĩ thengio nĩ mweke ũyũ na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũtambo wa Kameme FM official page tondũ maraiga kwĩ mũndũ woka na mwaki gũkũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũrora nĩguo studio ndĩgakane na nĩ aramenyekana nũ rĩu koguo mũthimathime na mũndũ gwĩtwo Ikonya arerwo mathii kahora mena mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Joshua. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩho Gatonya niĩ ngwanjĩrĩria na kaũndũ ndĩronire funny. Niĩ ngũiga ngari haha rĩu haha thĩ ndakĩiga ngari rĩ ngagĩthiĩ kũnyua cai na ngakĩnyua cai ndoka rĩ ndĩragĩkora mwanake aranjĩra ndĩraigua ka ngari yaku ĩna kanyau ngakĩrigwo kanyau kaima kũ na kinya mũciĩ ndikĩrĩ na kanyau ka rentere niĩ ngakĩrurumia ngari akanjĩra rĩu tahoria rĩu ndahoria ngaigua nĩ mahena kanyau ngakĩmwĩra mwanake tandorera kanyau keha tondũ ndũkĩgwa rungu wa ngari agakĩnjĩra no ũhaicĩrĩirie igũrũ hani rĩu ndĩrakĩhaicĩrĩria ngari igũrũ araruta kanyau kanyau kararĩ kani kanyau no rĩu kĩrĩa kĩrangenirie rĩ mwanake ũyũ ndakĩmũikia kanyamũ tondũ nĩ andutĩra kanyau no rĩu kĩrĩa kĩrangenirie nĩ arũmĩrĩire kanyau kau mũno acoka aragaikia mũhuko kuonania nĩ biacara ena kanyau aikĩtie mũhuko rĩu bata nĩ ũmũikie kanyamũ akũrutĩra kanyau karĩkũ na akaruta kanyau o wega harĩa ũkaigĩte koguo nĩ amenya harĩa karĩ na harĩa rungu ona kanyau kau no kajakara tondũ wa rĩrĩ ndona ona kaigwo nako nĩ karamenya rĩu haha no ndĩrakwĩra nĩ kana ga kanyau nĩ kanyamũ kani ona agakĩgamba rĩ ũrathikĩrĩria biũ nĩguo ũkaigue ũhoro ũcio nĩ ũrangegirie na ũrangenia thĩ tondũ ndĩronire Jesse Nairobi nĩ okire gwetha indo ũcio na no mũikie kanyamũ creativity yake nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ no rĩu rĩ reke ndige gũthiĩ kũraya nĩ tũrarĩ na thabarĩ tũrathiĩte tondũ bũrũri mũtongoria wa bũrũri athiĩte kũndũ ta Amerika nĩ bũrũri ũcerete bũrũri ũngĩ na mũtongoria wa bũrũri ndikwenda gũthiĩ ndege-inĩ tondũ nĩ twakĩaririe ũhoro wa ndege na aragĩtwĩrire tũngĩringithania na maũndũ matiganĩte no wone thabarĩ ĩyo ĩrakĩrĩ ya raithi na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho rĩ nĩma indo iria tũraheirwo cirarĩ nyingĩ no nĩ kũrĩ ũndũ ũramakia na ũndũ ũrĩa ũramakia rĩ nĩ ta he ngirimiti tũragĩrĩte na nĩ tũraheirwo bara no menye ti kũheo no ngombo na bara ĩyo gũgĩakwo na tũrĩhagĩre ya gũkiuma harĩa ĩrĩa ĩngĩ kinyĩte tũgĩtware Mombatha na tũrakĩrĩho mĩaka 30 na no wega tondũ tũrĩkĩrĩhaga rĩu kũringana na mũhũthĩrĩre ona gũtuĩka ngathĩti ya ira nĩ ĩranjĩrire andũ a marori no mũhaka gũtirĩ gũcagũra ya rungu mũrĩgera kũrĩa igũrũ andũ arĩa mũkĩrĩ marori no rĩu harĩa ndĩrarora mũno rĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arekĩrire kangirimiti gaka ga gũthiĩ Haiti na nĩtũkoretwo tũgĩkarĩrĩria ndiĩ nĩ hiccup irĩ kwĩrokire tũrerwo nĩ thutha wa wiki ithatũ rĩu nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ tũkĩririkanaga igoti nĩ yaigĩte twambe tũrũgamie ũhoro ũrĩkũ na andũ Haiti mararirie arĩ o Amerika amwĩra marehei na inyuĩ mũtikanorie nĩkĩ gĩathiĩ na mbere meaning kĩndũ kĩrĩa ũrathiĩ gũcaina no ũcaine gĩkuũ ndinaiga nĩ gĩkuũ no ũcaine gĩkuũ kĩa andũ aku
riu hwairi ndironire maundu namo marangegia ati US na EU ri ni iracagurire Kenya guthii kuri Yemen kuhurana na itoi sitago hauthi ndio siete hauthi riu ndaririkana indo icio nicio cigiritie tugerie indo ici cia meri ikorwo ikigera kuria ciagiriire nicio irugamagia meri cia Amerika na nyamu ciothe cia Ruraya itigoke Afrika na gacira karia kahuthu tukagera njira ndaihu muno riu ndiui ni hathirika ndiui ni hathigari cia Kenya cia mukirite training ndiramenya ni kutondu no igua Haiti turieterere riu ningi turarua na Yemen iruhuranaga na bururi iriku brother tio maragetitimura Israeli nio maratitimura Israeli mario kwao na no nyende umenye atiriri training iria nene mu Kenya ngithie either ni US kana kundu gwitagwo Israeli mundu wa uri ungiuga ni mutureinite kinyareke ni mutureinite uyu no ahurane na itoi cia wikinai no tutiratwara reke kuria gugwitwo Yemen kana Haiti koguo ni twagirirwo ni gukorwo twikiafu muno na ngirimiti na ngona thabari ici kari cia gutwendia kana kwendia either brother situ anko situ kana ciana situ iria ruhonge-ini rwa borithi na ni twagirirwo ni kurora muno ngirimiti ici twekira tiga ici cia kuheo fareno yana haha na ti kuheo ndirauga ti kuheo na thiini wa ona mutongoria wa bururi ni atwirire gutire rangi ya buri thiini wa maundu megie thirikari na maundu megie mbeca cia thirikari no kiuria kinene ni atiriri kari haha turathire training ati ni ithui expert thi ngima ya security kuiga security kinya kuria bururi uri uringanaga na bururi uri wi training kari muno ni ithui tuguthie Yemen ndino turagetirwo no na ni njugio atiriri akoo ni tuguthie Yemen twitikire na ithuĩ bururi witu hario utoi ukuonekana tondu aria mungi mahutia no muhaka ni moe guikia na to muhaka moke no mai munehana no turiringwo angikorwo ni ithuĩ tuguthie kuhurana nao ona kire kwa kuririkania andu atiri gatonye mamenye Yemen harieri andu a bururi wa Kenya mamenye Yemen harieri na menye kundu gwitagwo Israel haria kuri Yemen ni mahura kundu gwitagwo Tel Aviv. Tel Aviv ni capital city ya kundu gwitagwo Israel na kuma Yemen guthie Tel Aviv kwa Kenya koguo ungikorwo ni maikagia Tel Aviv me Yemen ithuĩ nĩ kawĩra kanini Kenya kunyua maĩ kana nĩ maiguĩte ngumo itũ ya kũrũa na bandits ũrĩa tũcihũraga gũtũmondirwo aya na ndĩraiguĩte imũndũ icio ciĩna bomu ĩũmbũkaga kilomita 2,500 kuma Nairobi nginya kwao nĩ kilomita 1,800 nyauthi ici koguo we within range wega anyway fine. Haya heke tuambĩrĩrie na kaundu na rĩu ndikwambia na mheshimiwa Ikonya tono wa Kagweta ndĩra kwambĩrĩria na mheshimiwa Joshua mheshimiwa Ikonya aroiga hena kiundu kironeka kari jama ĩrĩa aroiga nĩ ya economic sabotage kuhukia na kwagagia kiuchumi andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya na aroiga ĩno nĩyo jama ĩrĩa ĩronekana ndeto ĩno yothe ya mĩra ndiũ kana nĩũretĩkia kiundu kĩu mheshimiwa Joshua thank you bona gatonye na no wega tucoke na nutha tuyurie counties ciaumire na ku nigetha tuko twina cio na nitukuririkana tutanagia na katiba ino ni kwageretio na hau mbere gukorwo gukiariririo kiugo gike counties na kiugo gia githweri kiahuthika muno ni kiugo majibo na utauku wa andu a kirima na guku rugongo no utauku wa andu aria mekuria counties cia gicua-ini wa devolution nyonaga ta tutaiguanire wega tondu ithuĩ tuonire tarĩ economic empowerment ya rehwo guku matura-ini tuhote gwikuria no kuringana na kinya mĩkire ya maundu ria mareka ni tao mametikire ni ta magĩa na kabururi kao ni ta jibu ĩrĩa twetigagira ĩrĩa yataragĩrio mbere na tukirwo tio yarehwo na katiba ĩno akiri-inĩ ciao kũroneka ta marĩo jibu o inio ĩyo na ũngĩtĩkia na ona tũngĩamba kũrora kinya ũhũri wa biacara counties citũ hĩndĩ mabururi marageria kwengutia mihaka kana gukorwo ati no ingire mabururi mangi makengutia horo wa requirement nyingi kinya visa gwakorwo ringi itirabatarika ta guthii Uganda no kibande giaku counties citu ngari ya murigo ingiuma county ino guthii ringi ihitie kurera irakiraniria county ta 5 irihagio maita 5 igikira uguo ni ta twathire utauku itu wa counties ni ta twawoire tari ta bururi na riu gwati uri okiriho ni ati ni ta tura compete na kurungamia barathi iri mbere
na kwĩyũria atĩrĩrĩ tũngĩmũrũgamia na njĩra ĩrĩkũ. Njuge nĩ twahĩtirie nĩ kwanĩrĩra ũtonga witũ kĩng'ang'a-inĩ na ngwĩraga bwana Gatonye maũndũ merĩ twahĩtirie. Ũndũ wa mbere twahĩtirie nĩ kwanĩrĩra tũkiuga Gĩkũyũ tũrĩ aingĩ na tukianĩrĩra na tukiaria na Gĩthweri na tukiaria na Gĩthũngũ tukiuga tũrĩ aingĩ. Wa kerĩ tukiuga indo nĩ citũ. Ona rĩu twathi kũhutia tukauga kinya manyũmba marĩa mothe megũkũ Nairobi nĩ maitũ. Rĩu Kabira kana twahĩtia na kĩu niho ndĩrenda gũka. Ndũrĩrĩ irĩa igĩkorwo atĩrĩrĩ tarĩu haha hana basi citũ rĩ na nĩ kuĩka video karathiũrũrũka mũno ka mũndũ wanakũra rũgongo akiuga atĩ kinya ũhoro tũrauga one man one vote in the next few years kinya na basi icio tũgũkorwo matũhĩtũkĩte. Mambĩrĩirie kũhikia kinya atumia aingĩ na gũciara ciana nyingĩ matuobatĩki kwa numbers. Rĩu nacio indo ici twaugaga rĩ rĩu kũroneka ta kwĩna kohoro ga gũthiĩ gũkinyĩra indo ici ũtonga ũyũ tũrauga nĩ witũ ũtonga ũyũ witũ tũngĩmahukia andũ aya atĩa. Na njuge nĩ ndĩronire ikinya rĩrĩa tacukirio rĩa kwaranĩria ũtongoria wa counties icio na rĩu kũrĩa gũgĩkũragio mũgũka na mĩraa. No niĩ ndikuona mũndũ unĩte watho wagĩrĩirwo gũikara thĩ nake nĩgetha ũmũiguithie ũrĩa agĩrĩirwo gũtiga kuna watho tondũ Mũraa ti drug. Mũraa ndũrĩ wa classify tarĩ drug. Mũraa nĩ a commercial plant. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arũgamia nĩ ta mũndũ aite nyeni ciaku nĩ ta mũndũ athi aitange mbembe ciaku nĩ ta mbembe iria gũtwarĩtwo kũrĩa Kĩrĩgĩti citangĩtwo atĩ tondũ ciumĩte kũndũ kũngĩ. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũtekwo tarĩ criminal na ambe aherithio tondũ Mũraa ũcio nĩ ũtonga wa mũrĩmi fulani. Okay. O ũrĩa tũtĩkaga mũndũ angĩtĩkwo okĩte akagũithi akaitanga nyanya ciaku. O ũrĩa mũndũ angĩtĩkwo okĩte rĩngĩ agaitanga kinya matumbĩ maku. Mũndũ ũcio thigari icio na nĩironeka wega igĩthiĩ kĩrogotaga mĩraa tondũ gũtirĩ watho ũngĩhĩtũkio county ũkĩrĩte katiba ya bũrũri. Okay. Na katiba rĩigua nĩ toretĩkĩra nĩ mahena hujuma teno kana njama teno nĩguo. Exactly nĩ onanie tondũ warĩrĩ bona Gatonye. Rĩrĩa mũrĩmi wa Mũraa arĩma Mũraa na ndĩrenda to expand on jamaa Mĩraa. Nĩguo ndĩrenda kuga na nĩ ndĩrenda hena example atĩrĩrĩ nĩ ta kuga going forward angĩkorwo nĩ ndĩrona kwĩna county for example ya Narok nĩ kũragia nyanya mũno na nĩ ndĩrona andũ akũu nĩ mathire na mbere mũno nyanya iria cioka Mũrang'a cia kuma Narok tukauga itikũingĩra itikũingĩra gũkũ. So jameno ronera atĩ ndĩkwo no nĩ magavana aicigo iria ingĩ. Namba ĩrĩa ndĩkwo na maita merĩ. Number 1 andũ arĩa mena political interest na marenda kwarahũra emotions cia aikia kura aicigo icio makĩmonia nĩ maramatetera nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa gĩgoka makĩendia the emotional. So aya nĩ andũ me national government. Arĩa maumĩte icigo icio niĩ ũngĩnjũria harĩa ndĩ ndĩrona ũhoro ũcio ũrahũrwo nĩ andũ mena interest ya itura cia counties cia kũu arĩa moire ugatuzi tarĩ Ojimbo ũrĩa warehwo either magavana andũ mena interest cia governor. He andũ ũrorĩra sawa nĩ ndakũigua ta support uge waku Mheshimiwa Ikonyo. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ Gatonye tũra sabotage the economic sabotage mostly irekĩka nĩ ũndũ na kĩndũ gĩtagwo the budget making process. Budget making process maũndũ merĩ kĩndũ twĩtaga the budget yo yenyewe na nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga the ways and means ĩrĩa ndĩraji kwĩra na nĩyo twĩtaga the finance bill. Indo icio cierĩ nĩcio ciratũmĩrwo gũ sabotage gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya kiuchumi. Number 1 proposal ĩrĩa ĩho finance bill ĩno ĩho nĩ atĩrĩrĩ ngari iria ikuaga kĩndũ ta mĩraa nĩ irĩcanjagwo, that is number 1. Ngari iria ikuaga iria ritũ ngari iria ikuaga indo iria ciothe ciĩgiĩ kĩrĩma iria tũĩ tũkũragia gũkũ nĩ kwambia gũcanjwo na magoti marĩa maingĩ marekĩrĩrwo indo iria ciumaga gũkũ kĩrĩma-inĩ kana zone ĩno itũ. No ngĩrora kĩndũ ta mbembe gũtirĩ ngari ya mbembe ĩrekĩrĩrwo kĩrĩa igoti, gũtirĩ ngari ya igwa ĩrekĩrĩrwo igoti, nĩ exempted, gũtirĩ ngari ya thamaki ĩrekĩrĩrwo igoti, icio ciothe nĩ exempted. Nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa nĩ marendwo mathiĩ na mbere na ndĩkũririkana Heigo president we mwenyewe erĩgĩte kuga atĩ andũ nĩ marĩambaga kũrũgamio meterere andũ arĩa angĩ. You remember that statement? Na ngwĩciria rĩu ũhoro ũcio nĩ tuĩkĩte wa ma. Haya, that is number 1 in the budget making process. Tũgakorwo atĩ maũndũ marĩa tũrekĩrĩra magoti nĩ maũndũ marĩa makoniĩ mũndũ wa Mount Kenya region nĩkuo magoti mothe marekĩrĩrwo. I mean nĩkuo magoti marekĩrĩrwo. Number 2 ũthiĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill-inĩ. Finance bill nĩkuo twethaga mbeca kana nĩguo watho ũrĩa ũheaga bũrũri hinya wa kĩwatho wa gwĩtia mbeca kana gwĩtia magoti. Ũkarora magoti marĩa mara-imposewo maingĩ indo iria irekĩrwo magoti. Tondũ nĩ kuona ũhoro ũrerwo wa ngari. Ngari ici nyingĩ irerwo ci ũhoro wa igoti rĩrĩ rĩa tũramĩta vehicle circulation tax ĩyo. Ũngĩrora ngari icio nyingĩ kũrĩa irĩ na target ya ngari nyingĩ kũrĩa irĩ cirĩ o gũkũ. Bũrũri ũkĩrĩ na ngari nyingĩ but agree andũ arĩa magũraga ngari nyingĩ cia biacara ngari ti luxury nĩ cia biacara commercial vehicles nĩ ithuĩ.
So we are the biggest target. Ogero thini wa budget ino norore thini wa finance bill target nene ya kuhujumu kiuchumi ni ithui tabonyiterere hau na ino ni direct very interesting mwahujumu no na mutongoria wanyu uri utongoretie maundu ma budget ithiti wanyu ithiti ndindi tutanoka hau Showmax ni ya mundu wothe na no ciringi 500 peke yake ugakenera mwago wa maundu maingi maria nguka nigetha ngutariria gucoka kendekania na kionekana rundi hakwa jere orocio gwira atiri na ndakwendia kuma last time twabangwo kuma Central Bank twekirerwo mundu witu ugwitwo ndungu kuria twoka haha kamite ya budget twekirerwo mundu ungi ugwitwo Ndindi Nyoro twoka gundu ugwitwo finance twekirwo mundu ugwitwo Kimani maundu maria mothe rekendekia please na turedi twekererwo mundu ugwitwo Gakuya inde guneho gukaga tiga kundu tacigo kanua haya twekirwo mundu ugwitwo Gakuya trade kundu kuu guothe twekirwo andu aitu no mekirwo andu kiuga matunywo mugambo na mwekire wa maundu mugambo matire mundu budget ino twari kalio mugambo wa budget managa tondu mugambo wa kuhura gacegwa menaguo nigwenda ngura atiriri uyu akire mubange wega uyu is a well akire ulikana budget proposal ya budget ino ndende arehire na erehirwo ni Kimani yumire treasury kuma kwigwe kama na ihenya na gatuthie muhoro-ini niguka hariwe mheshimiwa Majuice Banda gatonye na njira nguhi ngwanjiria kuga he maundu twagirirwo ona tukiroraga mira turore muguka na turore maundu maria mangi he maundu mangi umuthi ni uthomire mundu wetagwo Gikonyo iguru rigie kahua na agikorwo kuri andu maracafa mwenderia-ini wa kahua ni arimi a kahua aria mahuthagira thothaiti kurehe kahua thiini wa thoko ya munada ya guku mucii wa Nairobi na wathikiriria munene uyu ni aigire atiriri kana kuringana na ngatheti ni aigire atiriri he magoti matarari kuo na ni mokite meaning murimi wa kahua ciringi iria ciake irari 80 na ni twerirwo ni gukinya igana ria twendiriroka o ikigwaga ni tondu ndairwo 40 ici ngikiro ni karehwo no riu ndarihitwo koguo ni gukwira atiriri kahua gaitu hatire murimi wa ikorofia ni arateteirwo ni mundu gwitwo Muriu wa Maua na Segene wa kuria gwitwo Kandara na makiuga ni mekurora maundu macio na ni nguririkana munini wa mutongoria wa bururi akiuga ni ma form committee sawa gikama nyitirira nigetha turugie itha mathane mathia ngiuka ngombereria nawe njoke thie gwi mheshimiwa Segene Majuice de tweno no nginyagia tuko tukiuria kiuria giko Mount Kenya ni manera ni no kiuchumi inani no tweheranie Ndindi Nyoro no tweheranie Kuria wa Moro no tweheranie andu aitu aria me kuria tucoke tuge ati maundu maya ni kureherwo na neo maramatindikana neo maramatetera haya tukonia ni tugugiuka ndeto-ini iyo ndenda gukwira uhoro wa Showmax ciringi 500 peke yake na wewe ndende muvira wa maguru especially ni uromboitio na njira nene tondu Showmax ni irakurehera mbitika iria irorete kwambiriria cia gikombe gia kuria Ruraya Euro ni irambiriria mweri ta 15 mweri uturathi wa June agikorwo ndete mwago uyu ikuria Germany ukorwo wina Showmax na no ciringi 500 peke yake tugutithia tucoke thiini wa baratha agikorwo wina kaundu ngenda gukorwo gitwira uririkane namba itu ni 20014 Showmax no umthie na mbere na kumerorera wi thiini wa thimu yaku TV-ini yaku na no download app ino ya Showmax muthenya wa muthiririkana mwago ucio wothe ndagutariria no ciringi 500 peke yake. Tuendelee